Ule uraigira coalition iriku wi Kenya Kwanza kana wi Azimio kamuria kiandoya mwima tunamutiguaga mwenda njugire miti iguru nigetha muthikiririe muigwe ni gutiri kungi ndiraigira ndi wa usawa na ni ndirarugama giti kia president wa Kenya. Yes. Na ngera ndu kaundu kamwe wa mbere kirima giki gitu gutiri hindi kuma riria Ngai akiumbire kiri kiaga kurugama kirikia guteta kuria iguru ona tutahetwo wiathi akimathi mari ukuo wanyita awaiya kiwahinga mari ukuo magiuka Kenyatta agiuka tutire twaga guthaka ligi yo Super League riu turarorita ri tutiguthaka ndirauga twaga guthaka ni tukunyitwo ni kirumi nima tondu Ngai wa kirima ndetikiritie mundu wa kirima aegwetha utongoria na nindirathire ikinya riu ringi twi kiama turauga nginya tugutwara cira igoti-ini ira tondu kuratuika ati kuma mweri 26 no thame kiama tuike independent ni witikiritio guthii independent no ndutikitie guthii kiama kingi tukoria twathoma katiba yugaga andu maheo matiritwo na usawa na maheo opportunity urauga ati ni wetikirio guthama no ndugathie kiama no thire urugame ta mundu kiumbe na kurugama na guthie kiama niguo raithi tondu kiama kiu ni githondeke kina ruri na gutire ndugwitio guthama kiama no thiku igiri no werwo thimu utuike murugami wa mundu kiumbe wambe wethe ruri rukarugama naruo wacohia muiko ukerwo muiko ni mwacohia ni mundu ungi ukarehe igogo ukerwo hihi ukarehe mbia ukerwo na mbia ina mundu ukarehe tawa ukerwo wina mundu ugacokerwo thi wethe signature cia andu ati aria matari ciama-ini tawe riu ni wira muru muno urarutithio nigetha uremwo na ungirirwo thie kiama riu kiria kingi ukwenda muthenya umwe mundu arakora athamite kiama kimwe agathi kiria kingi macoke mahinge koguo ni ndiramenya ni ciama ici nene ira kuhingiriria andu kwao na no njurio kai we onawe ina wandu waku ni ngiri mundu wa usawa ni takina thina ona mundu angithii one opportunity itagikirira to ni ndira gukuria ki ni usawa ndira kurehe bururi-ini wa Kenya